Kanda cia mwanya mwiroreri nitwacokererie mitambo-ini thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga Tambua Shabiki Monday na ihinda rĩrĩa ngũkwĩrĩria kinya rĩu nĩ tondũ twĩna mũndũ gwĩtwo Sam wa Hell's Gate na thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV tũgĩkenga hamwe nake na ona mashabiki marĩa mangĩ manyitanĩre nake gũkenga nigetha ona makĩigue nĩ matambũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngatũma kũmbe pilot tabarĩra nĩ gũkenga Tambua Shabiki Monday tũnyite ũgeni Sam wa Hell's Gate. Sam, yes. Kwero atia? Kwega fiu. Karibu sana. Asante. Kwanyu kwero atia? Gitugutire na uru. No ngeithi nyingi. Karibu sana. Ona gũkũ gũtirĩ na ũru na ndagĩkena nĩ tondũ wa gũgwĩta no goka. Ndakena nĩ wa kũnyitwo ũgeni. Nĩguo. Na rĩu nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ũrarũgamĩrĩra macambĩki mothe ma gũkenga. Ũmũthĩ nĩ ndĩramatongoria haha kwa haha. Nĩguo. Tambo mere ũraigua atĩa gũkorwo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV? Gũkũ nĩ gũthaka mũno. We mwĩroreri wĩ hau. Angĩkorwo ndũrĩ woka gũkũ ĩkambidi. Nĩguo. Good. Thank you na karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga to nginya tũgĩtũme andũ makenge. Rĩu reke twambe tũkũmenye tondũ ndĩramenya wĩna wĩra mũritũ mũno mbere yaku. No rĩu nĩ njũĩ nĩ wĩyũmĩtie kũigana na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũkũng'ang'ana biũ. Wakahĩti wakairĩte. Na tũkwamba gũkũmenya twamba twakũmenya wega rĩ rĩu njoke ngũhe kanya ga gũtambũra macambĩki maitũ twambe tũmenye kũrĩa ũciarĩirwo. Niĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV kwa marĩtwa makwa ma gĩbandĩ nĩ marĩa ndakeheirwo nĩ mami ndaciarwo njĩtagwo Samuel Gĩkonya Warũkĩra nĩ mami kuma mwena wa Karagita Naivasha kũu nĩkuo njiarĩirwo kũu nĩkuo ingiuga kũu nĩkuo rĩu mũciĩ. Yes. Ũgaciarĩrwo Naivasha Karagita. Na Karagita rĩ hakuhĩ na kĩ nĩgetha tũmenye wega nginya kwanyu? Karagita wĩ Naivasha taũni no kuya tũkari we out of the town not kũnene. Yes. Nĩ mũrĩ hakuhĩ na iria? Ya gũthiria-inĩ rĩkĩ Naivasha tuthiaga magũrũ. Mũthiaga magũrũ? Nĩ walking distance. No gũkĩra bara ikũrũke na hau kĩanda. Ũmwe wa mĩthako yaku ya ũnini-inĩ nĩ gũtega thamaki? Gũtubĩra rĩkĩ Naivasha. Gũtubĩra? Haya, ũtikoragwo na ing'ani? Aja kũu kĩndũ kĩrĩa gũkoragwo ciĩtagwo atĩa nguũ. Nguũ? Na rĩu ndũgũkora wĩ mũgongo-inĩ wa nguũ? Aca rĩu ndũgũkĩmenya harĩa ũratubĩra rĩngĩ ti hakuhĩ na harĩa cikoragwo. Koguo kwĩ handũ he kĩmamo gĩacio? Rĩu kĩrĩa ciĩkaga okorwo nĩ ta mũthenya rĩ rĩngĩ ena specific point ĩrĩa rĩu atĩ nĩho cikoragwo ũtukũ rĩ nĩ cikiumagĩra rĩu kũrĩa to gũtigĩkorwo na andũ. Na we nĩ ũrĩ warĩa nguũ? Icio tũtikĩrĩte mũno. Tũtikĩrĩte mũno. Ndũgĩkĩnjũkĩire na kiro 10 cia nguũ? Rĩrĩa tũngĩka rĩ nĩ ũndũ wa andũ a ũndre mũtikĩguĩmaga no no nginya tũci protect only for the sake of tourism. Na kũrĩa rĩ rĩrĩa andũ marĩaga nguũ nĩkĩ gĩkoragwo kĩhanĩkĩte nĩgetha mũgekora mũkĩrĩa nguũ? Rĩngĩ nĩ hathiaga atĩrĩrĩ ũgakora nguũ rĩngĩ nĩ yaumĩra. Yaumĩra maĩ-inĩ kana ũguo kũrĩ andũ yageria gũcokio rĩ ĩkarema. Rĩu gwakorwo rĩu njĩra ĩrĩa raithi rĩ rĩngĩ rĩu no ũcio nĩ andũ a wildlife rĩu makĩruta wĩra ũcio ĩgakorwo rĩngĩ no ĩkĩrathirwo kana nguũ ningĩ nĩ hathiaga atĩrĩrĩ ĩkĩrũma mũndũ rĩ nĩ ĩkoragwo na kĩũru gĩkoragwo ho. Ona ũgakora rĩu no yũragirwo for the sake of nĩ ũndũ wa andũ kũgitĩra rĩu andũ tondũ nguũ nĩ kĩndũ kĩnene kĩ hinya no ĩgũithie kanyũmba. Nĩ nene we. Ũguo itũra rĩgima nĩ rĩrĩaga nguũ. Tiga mũndũ ũkaga na gathanwa. Kahiũ gatingĩthĩnja. Rũa rwayo ndũngĩthĩnja na kahiũ. It's very hard. No rũtithondekaga ndarama? Ndigwĩciria. Ndĩngĩgamba ũndũ. Nĩ rũmũ mũno arabu gwĩtagwo atĩ nĩ rwarie nĩ rũthi yani. Good. Kũrĩa Naivasha ĩkũbatara kũndũ kũu nĩ hĩtũkangĩire ũguo no ndirĩ ndona mũndũ wa kũnjeria wega Naivasha. Ũkwenda wĩke atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgũka Naivasha njĩra nĩ ngũgũceria. Good. Na twĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Sam wekũrire atĩa wĩ shabiki? Shabiki rĩu no njuge mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga tondũ mũndũ nĩ amba kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo na interest tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũngĩka ũndũ wa kũringĩrĩrio ona nĩ gwĩkora wĩkoraga ũkaigua kĩndũ kĩu nĩ kĩrauma na thĩinĩ na nyonaga nĩ ta kĩũndũ kĩhoe kĩa mũciarĩre tondũ
no gerie rĩngĩ ona gũtuĩka cambĩki ũgwĩko ndũrakũingĩra no ũgekora harĩa heo mũndũ ũngĩ ũramuma na thĩinĩ ona ndũranindi atĩ gũstruggle ũguo mũno rĩu ũgekora we mwenyewe ona nĩ ũndũ ũcio ũrakuma na thĩinĩ rĩu niĩ no njuge kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gĩkorwo thĩinĩ wakwa tondũ niĩ cambĩki nĩ ndwendete mũno mũno no ũcio wakũgucĩrĩria mũno ũkiuga ona niĩ no nyende rĩtwa rĩakwa rĩgwetagwo gwa Gĩkũ TV. Okay, nyambe nyambie ndĩ mwana rĩ na harĩ ĩtagimarĩte rĩu ndĩ kĩhĩrĩ ndendete redio mũno nĩguo no rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩmenyaga ũrĩa gwathiaga tondũ rĩu no akĩmenya ndarĩ mwana niĩ bata nĩ harĩa atĩ nĩ ngorwo ndĩ na karwĩmbo ona ndĩ na system ka music ona no rĩu the moment mũndũ arakũra rĩ nĩũkorwo karia atĩrĩrĩ anga apart from gũthikĩrĩria rĩ no hakorwo hena kaũndũ kangĩ na niĩ ingiuga niĩ ndagucĩrĩirio ũcambĩki nĩ andũ na nĩo manyonirie ũcambĩki wa mbere rĩ Emma etagwo Ciko Kinya. Ciko Kinya ũcio aratwĩrorera kũrĩa nja ya bũrũri kũhĩtũkĩra Facebook live. Okay, Ciko Kinya tene tũikaraga nake Naivasha na twamenyana nake rĩ ndamuiguaga we ngĩanji kũmũria gũthiaga atĩa akĩnierezea akĩandĩtwo ngurubu tũiganona mũndũ wake no Wanjikũ wa Sun City kuma kũrĩa Kĩno Jane Wanjikũ wa Sun City rĩu Wanjikũ wa Sun City ndatirwo kũmũigua tene mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa twamenyanire nake rĩ rĩu ũcio nĩ akĩanji kũngucĩria akĩonia ũrĩa gũthiaga mũndũ ekaga ũũ mũndũ atũmaga message ũũ mũndũ ahũraga thimũ mũndũ abuataga video rĩu acio marĩ erĩ Ciko Kinya na Wanjikũ wa Sun City acio ingiuga nĩo mangucĩrĩirie ũcambĩki na nĩ ũguo manjĩtire guoko kinyoria ũrĩa wothe gũthiaga rĩu kinya ngĩkora rĩu kinya thaa ici atĩ rĩu atĩ nĩ ndĩrũgamĩtie. Good. Na ta njĩra kaũndũ kangĩ ingĩenda kũũria na ingĩenda gũteithia mũndũ ũngĩ ũratwĩrorera ũcambĩki nĩ ũrĩ umithio mũno na niĩ no njuge atĩrĩrĩ okay andũ rĩngĩ no mone rĩngĩ atĩ to tarĩ umithio tondũ ndũngĩki expect atĩ kũrĩhwo indirectly no the moment atĩ rĩtwa rĩu rĩaku atĩ ũguo atĩ nĩ ũraikaikara ũguo atĩ nĩ ũkaigua nĩ wagwetwo TV-inĩ ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa gĩbindi gĩa gũkengakenga atĩ nĩ ũkaigua gĩbindi kĩngĩ gathira ũguo rĩ ũkaigua rĩngĩ Sami wa Hell's Gate tathĩtwo ta maita ta matano nĩ thondekagĩra mũndũ rĩtwa na kĩndũ kĩa mbere we wĩ ta mwene rĩ ũkagĩa na ka advantage kau ingiuga ndio kana ndige gũcereba kandugi atĩ nĩ ũĩkaine nĩ ũmenyekanĩte nĩ andũ mũno ũndũ wa kerĩ rĩ ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna gathĩna rĩ macambĩki matingĩgũtiganĩria as far as atĩ nĩ ũnyitanagĩra nao ona ũrĩa mũndũ ena gathĩna macambĩki ũcio ũngĩ okorwo ena gathĩna nĩ ũkũnyitanĩra nake na we wĩna gathĩna rĩ no nginya nawe manyitanĩre nawe. Ingĩenda gũkũria nĩ ũcambĩki nĩ ũtũmĩte ũmenyane na andũ ũtangĩecirire no ũmenyane nao mũno na ingiuga kosa nene mũno tarĩu ona tũtũrũ kwa mfano rĩ na rĩu mũndũ ta wĩ wa mbere ona tondũ no tiga nĩ ũcambĩki rĩ ndingĩrĩ haha tondũ niĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ ndikĩrĩ mũini na ndirakiuga atĩ nĩ ngũkĩina hivi karibuni ona rĩngĩ no korwo kĩndũ kĩu nĩ gĩgagĩũka no in the meantime rĩ ndĩrĩ mũini na nona ũcambĩki nĩ ũguo ũkinyĩtie ngakinya atĩ ndĩ kũndũ ta gũkũ gwa Gĩkũ TV na andũ aingĩ nginya mũno rĩngĩ nginya ma politician ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtwo ũguo rĩu ũgakora nginya rĩngĩ nĩ wethwo mũno kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria nĩgetha tũkũmenye wega biũ nĩgetha ngũhe kanya ga kwambĩrĩria na register ya team Makombe Pilot tũcoke tũthiĩ kũu kũngĩ no he kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria Sam wa Hell's Gate tũĩ atĩ andũ nĩ kũrĩha marĩhaga magathiĩ kuona mĩkuru ĩyo tũiguaga rĩu tũhe ũhoro wayo na tũcoke twĩre wetanirio na Hell's Gate nĩkĩ. Okay niĩ rĩtwa Hell's Gate rĩ rĩo nĩ rĩikarĩte mũno na rĩrĩa gatene no rĩu rĩ ithuĩ ingiuga ndetanirie na Hell's Gate tondũ wa rĩrĩ gwitũ rĩ na Hell's Gate Park ĩtagwo Hell's Gate National Park atĩ nĩ wĩra ndaruta kuo ona ndiye ndaruta kuo no nĩ ngĩingĩrĩte rĩu ĩyo Hell's Gate Park rĩ wadi ya gwitũ ĩtagwo ũguo MCA wa gwitũ rĩu tũcagũraga MCA wa Hell's Gate ward ona ĩtagwo Mheshimiwa wa Susi ona rĩu ũguo hau nĩho rĩtwa rĩrĩa rĩaumire ngiuga ndĩtanie na Sami wa Hell's Gate tondũ kũu nĩ kuo gwitũ ithuĩ twĩ gwitũ Hell's Gate Park rĩ thiaga magũrũ
Ni ndeciragia atiriri ati we ukorwo wi muthigari kuu. Aca andu ni makonfuse ana riri. Ni makonfuse ana na kau muno. No ru he between Hell's Gate Ward na Hell's Gate National Park. No ru no igwa Hell's Gate National Park ethini wa Hell's Gate Ward. Ru hau no rito ru. No ni ukithia gukirorera kuu. Ru advantage ro ko ho we wa area yo ri. Na hakona na kiria kau kanini. Ugakora ringi onoko ni gukira kindu kinini ri. Ndukuri hatoria international magiriha. Na ru tukona ka advantage kau ati within is our yani ni kindu gi gwitu. Good. Neu ni twataukirwo wega na Hell's Gate tatwire kaundu kwetu kamagegania muno mundu angiona Hell's Gate nigetha andu magwethe matware kundu kuu. Hell's Gate ri he mahiga makoragwo kuo we na mikuru imwe munene muno ruto alafu na bado kuna wild animals na mukawira orere nyamu birore yo thaka wa Kenya tondu tatuwe yani ni park jega muno na ni park international tondu nona nginya thoko makiuma na kuja moka kwirorera thu ni tiete no kundu ngirigirete na ni kundu kwina kundu kwega gwa Photoshop tondu tatu kogo twire mashabiki na andu aria maratwirorera atiriri tiga gweta na muthungu aime wa America oke arihe kuona Hell's Gate na haha wethi wionere tondu wi hakuhi nema wethi wionere na ndukurihio goro kurihio tutu charges tunini ona we kuge iria ku encourage local tourism. Yes. Good, nigatha wingire register ine ri mundu retwo Mase Maringa akaiga umuthi murasa ina ta mwaki wa kirebe. Thank you Mase. Niraruta kaira kega gutambura mashabiki kinyera o hau thengio aretwo Mase Maringa. Hena ungi haha wanyandikira Makombe Pilot show ikopoa na ugeithirie Jabeo ko studio murie ahotaga kumanage wira wake atia since akoragwo agiforo ifidi ciothe na tuthakire rwimbo nduri wa jikiria moko rwa Animso haya ucio ndanajira ritwa riake no ajira kugeithie na ngori atiri uhotaga tacokia kiuria ki uhotaga ku manage atia na ukaruta wira na no urarumirira ifidi ciothe tacokerie. Okay, murere ni very simple no ni very hard to know nginya iko ni kindu we committed na kio undu wa mbere ri nie dire aido kino kindu kia mbere murere wa bionyite uguo na god wira hindi ciothe ona ri urajigwa mitambo-ine no ru thuku ici ri social media ni yateithirie muno ta tha ici ri ndamya kuria andu maraturorera via FB ona ru na wira ndi gukorwo gifuata gifuata gibindi for instance tutwe ta tha ici ri bindi gikige ukenga giuka kuma tha 4 nginya tha 6 na hena gikiria kiuma gia gikuyu rucini ru kiria mundu ekaga ri ni ukenji time ati ndi wira na bado ndio shabiki no nginya wira kuthi na mbere na no nginya wira shabiki uthi na mbere ru ni kiria ndikaga ona ndi wira ni ngo ngimenya atiriri oko ni gibindi kia Makombe ri araikira tha 4 good aikira tha 4 ri ni nguikara ngituma message na nie wota gibindi kia Makombe o muthenya through FB ria ndi wira na ria itare wira ndi nyumba ngerorera through TV. Okay. Thank you muno ndani kabisa geithia Sami muno na umwire atwire kana ni ari ngiri kiurorio kana ni uri alafu unichezee moja so okay asante sana na Kembagi Kei araiga Makombe ira Sami no tramwirorera guku Githurai 45 Queen ya Kim Magishit Liz Kambam maikare mutambo-ine acio ni Magi Kei na Monica Wakayore akajira mitambo-ine sana Queen ya Kim nake ekure Daragwa na akaiga ati ni arakena muno ni gukona guku thini wa studio cia Gikuyu TV riu ndino kweka nyaga katondu ndumiriri ni nyingi na matiratiga gutuma ona ndi njui thimu yaku ni iyurire ndino kweka nyaga ka wambe utambure kana uthome register ya team Makombe Pilot ucoke utwitirie rwimbo rumwe tuikirie naruo aya muriro reke tuthome etagwo team Makombe ino iko we mwaki muno ino ndienda kaithero na giko nduri hau ingira Facebook kwa Makombe Pilot omo inbox namba yaku na ni gutumira admin ni agukwade ketwambia na register yajitie na Nile Favor Worshipper hena Magi hena Redia Munio hena Agnes Ihiga oni wajirire direction good Agnes Ihiga thengio ni kuhe direction hena Jimpendo hena Shi hena Disam Karuse hena Ruth Mwangi wa Igikiro hena Liz wa Boy wa Ugem hena John G wa Bagaria hena Jerisu Paul hena Kimedero Junior wa Rwai hena Ilesta Mash wa Nax
hena Tabitash, hena Esther Karaja wa Kairu, hena Sam Kush uciana wa Naikuru, hena Jane wa Githurai ha 45, Queen ya Kim, JJ Transformer, hena Grace wa Naivasha ucio ni jirani yako wa mkuria mucie. Hena Charity Gifted. Hena Koiza Inabu, hena Gladys, hena Gicuru wa Kahua Raini, ucio ni arioka haha. Hena Gavana Maishi wa Kigosho, hena Miriam Maye, uria no akuria gwitagwo Kahawa West, kindu ta kiuguo. Hena Kate Karaja, hena Esther Kimani, hena Wajiko wa Sun City. Uni wa onyonirie ushabiki. Thank you muno Wajiko. Hena Muraya. Akiwa Kikuyu niguo ayandikite. Hena Esther Gakuru. Hena S Kasupu. Grace wa Naivasha ringi ndona andikitwo maita meri. Na rieho ndiho dai hard bado ni Sanua Hell's Gate ndeta bora. Hena Joyce. Hena Ben Lotich Miato. Agnes Kafwe. Hena Joan C Kigwa. Hena Jeruanya Mete. Hena Rizkoi. Samido DJ Serious. Hena Shiro Strong. Hena Shiro Kabi Keke na Gofu. Hena Wawero wa Keyboard ono wa gwitu ni jirani totana ke wira. Hena Jerisu Paul, hena Mama Joy. Hena Masimaringa. Mdi Brown ni murata wako wa muno. Hena Timo Kajeri na amwishori aligetie Nesta Daddy Rastaga. Utihem ematumairo ka message. Ate gaitora uturathimite matuko mothe. Tuturie wendo thiini witu. Amen. Amen. Tukisoka na badata 7 ile Agnes Kafuyi ha kwa adikito no wa Hell's Gate. Huyu ndio kani umwe. Ngozi ano wako anyu. Agnes Kafuyi ne demo. Ne mowe. No agito Hell's Gate karagita Naivasha. Good. Leo nigeta tukoro tugikiria na rwimbo ukigitera rwimbo rwa mbere. Tukwanjia heka ile tunyendete muno. Gathoma KU. Na nikahuraga ngita. Getagwo Melissa Kelly na rwimbo rwitagwo Gatoro. Haya ibura mwe no ugituharirie rwimbo rwitagwo Gatoro na weri kwa kahinda kadeka igiriri tatambura andu a family na hihi arataku aria matari Facebook kana matari kwa WhatsApp no he murato gutumite ngeithina na hau. Okay. Nigetha before tuikirie ri kwambia na andu a family niguo riu tugicokereria ri arata matigo gucokera hau sawa kenjaje na mami moji ri etagwo Cecilia warukira Gikonyo niguo cienie mami moji ri thaici ri ekuria mwena gwitagwo Karau andu hetagwo gwa Kahi njoke nyajie na baby mama guthi kuci mareto tago Carlos Gikonyo njoke ngeithie twana twakwa twiri he kamwe getagwo Elizabeth ni Nyakio na ngeithie Gift Twin Maina na ohore hega kazi ni kaitu getagwo Jackie ona ko kageithike ruo cio ni ari rume ha kwa haha nani njoke kuma hau ri he kazi ni yako ungeithie niguo etagwo Rusita Kings kana roke ru ni ria ucambiki na ru etagwo Lucy Wajiko njoke ngeithie chairman witu wa ma cousins etagwo Charles Gikonyo njoke ru ma cousin ni aingi a Grace a Hiram a Ithaka othe mageithike njoke Hemanti hege twitaga anti wa Ngui anti wa Jiru anti Ithaka anti Kokirago ona anti Kogathe anti Kotheuri in short tugiatiriri bari twitagwo bari ya Gikonyo bari ya Gikonyo othe mena Naivasha ri aca bari ya Gikonyo ri mami umite kundu gwitagwo Kinangofu Murungaru handu hetagwo Memo itura ria Mutharaba riu bari ya Gikonyo ungithi kuurie bari ya Gikonyo ugutwarwo kinya ku bari ya Gikonyo yothe o haria muri tondu riingi piu turia ne family nene mugeithike inyuothe ni mwendete muno kazi ni ciothe a mama no reke ngeithia andu atatu special guka witu eho wa ni arona TV guka itu eho rikio no kondarona ni agukinyirio ke etagwo Gikonyo wa Gathenyi na ni endwitwo Gikonyo wa Gathenyi
Gathenge ni aria marwagirira wiyathi ageithike muno gukari watumie ri hena rucio ucio uria ciarite mami etagwo Grace wa Hasho ageithike muno niguo hena cucu ucio ngitona bado no cucu etagwo Wanjiku Grace Wanjiku ageithike muno ruyo niyo bari yothe agikonyi yothe igeithike muno niguo mundu murathime we na nginya guka na cucu wanyu othe meho ni kirathimo amen reke tuingirie na rugo ruwetia rwa mundu gwitwo Melissa Kelly Gatoro nitugucokereria thutha kahinda tari Mwanya nitocokereria mitambo-ini na mugeni wakwa Sam wa Hell's Gate ego ko thiini wa studio cia Gikuyu TV tugikenga thiini wa Tabua Shabiki Monday nie getwo Makobe Pilot na ndabiriri no cirathi na mbere na kuingira ni nyingi kiondorita no ndamwirire ati muthenya wa muthi ni wanyu mukegangara wega mugakorwo mukihuthira studio no uria kwagirire ni tondu ni wega gukorwo tukimutambura inyuĩ ta mashabiki maitu na makiria mashabiki ma gukenga na nikuthomera Sami ciganona nigetha nake ndimuhe kanya ga gutengera kuria kwa Facebook agitambure andu angi kuria kuhitukira Facebook page na ena mundu retwo Sam mundu retwo Grace Gitonga kana etagwo niwe Mama Joy thiini wa team Makombe araiga atiriri Sami wa Hell's Gate kawe bitu tondu mayaniko etagwo Gikonyo na no wa Naivasha handu hetagwo Munju Ihindu kediga kuwe kana no kai Munju Ihindu okay le mwire twethane ringi no ko tutarainie weka uru guka wanyu aiga etagwo ate etagwo Gikonyo aikaraga ku Kinangofu andu etagwo itura ri andu etagwo memo itura ria Mutharaba tuwe tuirio horo cio okay haya mundu gitu Esther Kimani akajira kwaire guoko haya mundu gwetwo Sheri Njeri wa show kuo muno okay hena Samitambura Kerry Steve huku mtambua Kerry Steve ithika muno okay sawa hena mundu retwo Liz kama ni kuria na maritwa maingi ndiu egwikate ahuthire ritwa rimwe umutamburire namba kenda na ndaigua no ngwecia ndeka ndaigwe ringi na tondu ni muthenya wa mashabiki ri nitumutambure nginya ringi Liz kama ndagutambura ria kana ri yageithika haria ri Liz kama ringi mwira ni riri a stick na ritwa rimwe riria ukira gucenja ati Esther Kimani aroria atiriri Makombe ugatutwara ri kuria nguo ndiria goro uguo tukunyitwo tukiwao ndio kahite nguo ndio kunyitwo nitweterere yakua ayo mundu kiwa mwira etagwo Ciko wa Menjara mwira atiriri ati corona yathira niguo ngamatwara Ora corona yathira ri no nginya tweterere tuigue ne yaratwo mbere atiriri riu tutigathi kuria nguo apart from nguo ri kwina thamaki fresh kuma iria-ini thamaki urathi ukagura kuma direct kuma mai-ini ithu tungitega riu ri no riu thina riki kwina tutire na marua ma fishery na mia no nginya tukona marua tutingire ka muthenya umwe gakibao na kuri andu mategaga makendia agututhi tutegerwo twenderio na turugirwo good aya he mundu raiga ena birthday etagwo Governor Maishi wa Kigosho na ni atomirwo keki nyingi muno hau na mathwiti na tukufia twa ciana twa gwikira mutwe ni akinyihio muno ni atomirwo tabitash haya mbere ya yeye arakwira ati kahawa ni Zimmerman haya Makombe okay asante haya tugathie ko Hell's Gate ucio ni no raiga uguo ni Monica wa Kayole na JJ Transformer kaiga ni tuguka ututware Hell's Gate geithia Sami muno na chonjo ucio ni Kare Steve na mundu ungi uraiga tuko pamoja ni Jakai David riu ndirenda riri uguthuke kwa Facebook ukorwo gitambura aria matwaririe kwa Facebook no utanatutamburira ri na wega twire atiriri mundu ureririria mundu ratwirorera uguo akaiga ona ni no nyende gutuika shabiki na muthenya umwe ngekora ta hau mundu gwitwo Sam wa Hell's Gate aikarire mundu ucio abati gwika ate nigetha atuike shabiki kuna we murori we hau ri ni undu muhuthu
na no nginya ko kirutira na kindu ku giko gikiuma ngoro-ini yaku kindu kia mbere ri ni umenye gufuata ifeed ona kindu gia keri ri utuike active ati tariu ati giko TV ya post bica haria ri ni uguthie u comment na like na u share kindu kia maana ni ku like na ku comment na ku share undu wa keri ni riri yani kaundu kau ga gutuma message ni ndirerorera na ti ati no kwirorera kuria gwa kuga ati ndirerorera na ndurerorera ni kwirorera kuria ati ni urerorera kiama riu kuma hau ri kaundu kau ga guthiga kuingire na riu haria ri nigetha uke guku no nginya koi a very active shabik to guku ati shabik no nginya koi very active riu go ni guikiuma na weka uguo ri hatire njireke no yo tu ugikora wi guku good ndia muni uri akaiga atiriri ati mwire ti wa kuhoya na ke ura aiga ati sikuwa ameja akaiga ati ni kuria hippopotamus okay ati kuesha mamuno ucio ni staki mani urori uguo maisha mae ni cumbĩ kĩrĩa kana iria rĩu rĩtikoragwo na cumbĩ okay Naivasha ri ni fresh water ri no na menya na kuri uguo gutire kindu gitari cumbĩ na chai gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ cumbĩ kĩrĩa gĩte ri nĩko ĩ nyũmũ hanini nĩ nyũmũ no nginya wĩrutĩre gũtherũkia tika ndũngĩmĩruga atĩ ĩrĩa ĩtagwo dry fry nĩ ũkuma magego no nginya wambe ũmĩtherũkie nĩgetha ũruge ĩyo dry fry nĩ thubu mwega yo na mĩakire ĩkĩte nyamũ cia gĩthaka itirĩ maguta ũguo nĩ nyũmũ rĩu tũtingiuga atĩ thubu wake atĩ nĩ mwega ũguo nĩ thubu ũtarĩ maguta na andũ mũno marenda kũrĩa nguo no twakĩmera atĩrĩrĩ tũtingĩthiĩ gũtega nguo no twetereire gũgakĩoneka mũtino wa nguo haya tatambũra andũ arĩa me Facebook tukuigira Facebook ya Gikuyu Television hena mbica tuhuritwo hau twina makũmbĩ mbica thaka mũno we ingire hau then like no comment page yo akonyo ndatori gitogwe gutambure reke twambia na riri na no gutuika uko ningi mutamburite ni andikite andu ingi kiria tugwika acio wandikite ri ke tutige kumatambura nigetha tutambure andu ingi no tutambure we utumite etagwo Samido DJ Serious agatuma ringi hena Anita Shikowa Njoki hena Bishop David Kimani hena Liz Kamam ndagutambura ringi haya hena Musowa Uke gicuru akahwa ri no tukumutamburite me hoi hena Agnes Kafue cio no agwitu hena Rafael wa Mwere hena Anita Shikowa Njoki ringi hena Anne Franco ni riri ni ucio etaga Annie Imso okay ucio cio report wake ni tukuruigua hena Jane wa Githuraio ringi hena Mukorogo John wa Elementaita meha mokita mari ingi no tukumathoma turamona imatamburite hena Gerard Mwene kiria etagwa gakiria-ini kindu ta kiu hena Nancy Njoroge hena governor wa icio wa Kigosho cire uge na birthday happy birthday governor hena Betikaro ucio no wa Kayore hena Mdi Brown hena Msom Cute wa Koroge ohoriki hena Michael Jones mayo mokite guka no maracokera gatukwamba kuikira gativia hau nigetha tuko ndagika citu itwarane wega hahe mundu witagwo Miriam Mahua ekure mwana wa Kawaskari aiga ati Mahua Juniors maikarite mbere ya TV matamburu tumahua muigwa muri atambure muno tumutambure muno Jerisu araiga ati wish me a happy birthday Jerisu happy birthday Agnes Ihiga akaiga ngeitheria Sami mwire ni ndona ndanora njira thank you muno na Agnes Ihiga ni atwire aturirikania haha no tugakona nake Monday nigetha tukorwo tugitangathira message ha mundu haha wanyandikira aiga atiriri okay don't forget to wish Wayne Sami son happy birthday and you look like our cousin called Samuel. Ask Sami wa his gate to confirm. Nini ri cousin yoyo kane ati araiga atashokera ringi tu ati you look like our cousin called Samuel. Ask Sami wa his gate to confirm.
ati udore uconfirm kana na kazi ni wanyu wetagwo Samuel. Okay. Yuko ndo natoi mitambo ile. Okay. Tukuna wale duri akaiga show iko sawa. We barito ni Elias Mugeni kuma Maragwa Kaharo. Aya ni ungigwete rwimbo rwa Ani Muso uri gutugeirite haria kiambiriria. Tureke twambe tuikirie ukugite tuikirie na rwimbo rwa tukuikiria na rwimbo ru ni rwititio muno ni tuguikiria na rwo witagwo nduri wanjikiria moko. Good. Reke mwena uri ungi mundu gwitwo Ibrahim Mushiri rwimbo ru nduri wanjikiria moko na uturorere mathaa nigetha tugithie wega nigetha tukirikiririe nginya ikereka riu ringi. Mwanya mwiroreri ni twacokereria thiini wa tabarira ya gukenga Tambua Shabiki Monday ikereka-ini ria muico nigetha ngiohore mundu gwitwo Sam wa Hell's Gate ni kwenda atwire kigo giake kia muico na ithengi mundu ugwitwo Monica Wakayole ni kundirikania ati mundu gwitwo Kari Steve niwe tugakorwo nake guku muthenya wa Monday niwe gakorwo ari shabiki witu wa kimia turorete koguo Kari Steve ni ambiririe gutumwo ngeithi tene agoka ehariirie mekage practice ya gucithoma. Aya tukirikiria no nyende mundu gutu Sam wa Hell's Gate nake atwire kiugo kimwe kia mwisho ni tondu mundu hetwo kanya tagaka ni akinyagira andu aingi na ndikwenda gukimuma kanya kayo twahota kumurekereria athie na kiugo angiuma atuhe atuteithie na niwe gukwira ni mwihoko na kirigiriro na gukwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi Sam. Andu maratwirorera ri ni kuri mundu mirakwirorera uguo na akaiga atiriri Sam ona twathoma nake Sam ndungigire no athie TV ni Sam ndungigire ni akugia ritwa ndungigire Sam ni no agie mwiri yani kuri andu thaci marakwirora makarigwo ati kaini ndarumire ngai uriku tamahe kirigiriro wi guku mitambo-ini ya Gikuyu TV. Nie uri ingira mwiroreri hau nja ni atiriri na nyambe gucokeria ngatho by the he kaundu ugana ni kandathimaga muno niguo ati tabarira no ya gukenga ri ya gukuonia rucio rwaku ni wega gukira umuthi niguo kaundu kau ni kagenagia muno we mwiroreri we hau ri kana we urona ringi toremenya kana we urona ringi ukarigwa ati ungiuka haha ati ni uri ngikwira gukwira atiriri kindu kia maana muno ri mwihoki ngai ri gutiri hindi angimutiganiria niguo riu kindu kia maana ni wihoke ngai wehoka ngai nawe ri yani maundu maria wagirwo ni gwika ri tiga reke mienendo yaku etagwo mithiire yaku ri ikoragwo maundu maria ureka ri wira waku ukiruta ri kana o muthenya wa daily basis ri reke ukoragwo ti mwihoko waku ri wi hari ngai ni mama kumbi ugo wauga nona ugo aranyora ati ni njihuritie ugo ingĩkũrũria ndahanaga rĩ ndũngĩtĩkia no kĩndũ kĩa maana nĩ rĩrĩ hĩndĩ ciothe ũngĩiga mwĩhoko waku he Ngai na maũndũ marĩa mothe ũreka maũndũ marĩa mothe o mũthenya ũgĩũkĩra hoyaga Ngai waku ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndokĩra ũmũthĩ reke mũthenya waku ũtinde wega na maũndũ maku ũgĩbanga mĩbango yaku rĩ include Ngai na nĩ ma rũciũ rwaku ũgũkorwo ũrega gũkĩra ũmũthĩ. Good. Tukirikia Mase Maringa ndiye ni ariga ni gwitwo ni cai na ndanakiona tukinyuire tiranywa twathie break niki kiuru na Mase. Tukirikiria hihi he mundu murata hihi wa kuririkania no ari no ni twari yakwa eri atatu ugo turikitie ndiye kana makugwete kothe kana ndimagwete haraka Kenya jena Favor Kamwea ya geithike aciangime haha tumageithie nigetha haraka munene murasta Jane Shiko Shiko Kenya ni tukumugeithĩtie hena muiritu ungietagwo Shiko bado hena Vijimso nagwo Vijimso muini no gutika one muini no wa mwena uria ungi ni tukumuhoera Ngai oke na mwena uyu ungi hena Houston hena Michael hena Kamere hena Ali oni sister ya Jiko wa Sun City hena Minaji hena Mase Optiven hena Magike hena Naomi Karish onda amenya ndogo ago ni ukumenya no hena jamaa twetaga Ubati hena Shiko Mama Jonte hena Dante King akaneka kazi ni gakwa hena Kijo British hena Wabui Davis Mama Kesu Miriam Maye hena DJ Kipawa hena etago Masibibi hena Koni Thiongo hena Miri Nyabura hena mwiretu kijitaga Fame yewe hena Ntabobo wa kuria Kifefe hena Joki wa Jiji ona kina cia mwena uri ungi
me haha kimarora hena riri hena wiri tukituta Jane Shiro hena DM Kamso hena sege wa mamu akuria mwicirikiri kushia ni marora me haha marato mamese hena esika mam hena wiri tuetaga wini hena Charity Gifted Reta kurikia leo Queen ya Kim ona Kim ni aithike nisho tugia tiriri ore shabiki we hau God nona kana fathi ga kugweta ugeithike muno no ingienda no kahinda ri it's very limit no tukoya rigi hindi wengiri kahinda ne gakoe kanena nene du mugeithike inyuothe ni hari rwimbo ukwenda tuhinge na ruo rwitagwo atia hena rutagwo oko dia itene thina nduri miri rwakaire tukanini muno getagwo mase something ya diari karu eke no ni mase something ibura ni ugotoririkania ni wa na rwimbo ru karetwo mase wa boy mase wa maitha mase wa maitha okay good mase wa maitha ati thina nduri miri ni rwimbo rwega ru haya Agnes iga tutakuwa na Kare Steve next Monday 17th August good thank you muno tugakorwo na Kare Steve on Monday na nindakena muno mundu ogwitwo Sam wa Hell's Gate na ngagikena muno ni tondu wa riu titoria turaragia tutoyaine riu ndingikuhituka nawe ndungihituka na riu ingikienda guthii gucera kuu mikuru-ini ya Hell's Gate ndakena mundu uria unginyita guoko ona ingienda guthii iria-ini ria Naivasha ingĩigua nĩ ngwenda kũhurũka weekend ndũngĩkĩrigwo nĩ tũmĩkawa twa kũu rĩu nĩ ndakĩmenya atĩ Naivasha ndingĩraranja thengio mũno niĩ ndakena na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Iguo TV na ire macambĩki marĩa mangĩ tũkĩrĩkia we waigua atĩa gũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa gũkengakenga haya ngiuga ũhoro rĩ nĩ ngũriganĩirwo nĩguo we he mũirĩtu etagwo Noni akomaju na akĩnjĩra haha rĩ atĩ ũye nginya agekĩra tũimoji twa kũrĩra geithĩka mũno Noni Dikarofia kwĩtaga na ngĩthiĩ Sonko wakwa ingĩariganĩra ndutaga wĩra wa thitima ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga Sonko wakwa nĩ mũgĩthi ndamenya nĩ aratwĩrorera etagwo Baba Melvin kana Walter kana Ben ũcio mothe nĩ make ageithĩke na thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe wĩra rĩu we mũrori we hau Iguo TV ũrĩa ingĩkũrania atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ rĩ wakiona nĩ karakiuha wega na ndũgũkĩrwo na wakiona haha hena very good reception kuma harĩa reception ũrakaribishwo wega kahũa kega mũno it's a very nice place akonderoka gũkũ rĩ wĩrirĩrie tu ũke na ndĩciwa atĩrĩrĩ ona nĩma nĩ ũgũkenerera rĩu niĩ ngiuga thengio mũno makũmbĩ nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na nĩ ndakena mũno na nĩ ndakena na ndĩrakena good yes mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria mũndũ ũngĩenda gũkũnyita tuhe namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ rĩ na tu tafadhali reke tu tukiaranĩria rĩ gakone kaũndũ tũngĩteithania kana okorwo nĩ wĩra ũranjĩtĩra ndũkaũre thimũ ũmwĩtie nyama ciaku tafadhali nĩma namba yakwa nĩ 0712 24 28 69 0712 24 28 69 thengi muno mundu gwitwo Sam na wacoka kuria kumite uthio tugeithanĩria muno nĩngũmageithia mũno na karibu tena gũkũ Iguo TV no rĩu rĩ reke ngĩma surprise na rĩu haha ngũciona nĩ rĩa mbere mamenye niĩ gwitũ nĩ karagita Naivasha no ndikagĩthora igia 44 sawa wachoka kuria 44 ugeithanie muno kuo na Ngai wa moya gĩkũrathime bye bye mwiroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ twakena tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera no ko tũtinahota gũthoma ndũmĩrĩri ciothe tondũ nĩ nyingĩ nĩ makĩria ya 1,000 na hau igũrũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ wakena na toguo ngwĩraga rũciũ rwaku rwega kũrĩ ũmũthĩ no ko rũciũ tũkamĩthoma maita merĩ kana maita matatũ we nawe itanathakĩra rwĩmbo ta mũndũ ũgwĩtwo Monica wa Kayole gwĩtĩtie Chege wa Wili reke tũgathakĩra tu rũciũ nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na no nginya tũngĩamahũthĩra ũguo rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ rũciũ ũkandirikania nĩ ngagũthakĩra rwĩmbo rwa Chege wa Wili Geto Makũmbĩ Pilot handũ-inĩ ha John Mbogwe kana mtoto wa Sonko na handũ-inĩ ha Ibrahim Mushiri bye bye tuonane mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga ũgĩe na mĩaraho mĩega bye bye